thutha wa kwirira arimi a irio ngũrani bũrũri-inĩ atĩ angĩgatuĩka president wa gatano wa bũrũri nĩ agacokia umithio mĩhuko-inĩ yao na arũngarie mũnyiginyigi ũyũ wa bũrũri thikũ 14 thutha wa kũingĩra wobici. President William Ruto watho-inĩ wake wa mbere athukĩire mũnini wake Rigathi Gachagua wĩra wa kũriũkia ũrĩmi makĩria wa kahũa, macani na iria ciatũire irĩ itugĩ cia aikari a gĩtarũ kĩa Gema na matũra marĩa makĩrigicĩirie, na nĩ wĩra ũrĩa mũnini wake ahĩmbĩirie na merĩ. Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu Januari. President kuhetukira watho na bemwe wa mwaka uyu agikindira wira wa kurehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa indo ici ithatu na ingĩ kuri munini wake, na thabarĩ yanjĩrĩirie o Januari ĩyo. Arimi a macani makiamukira bonathi ya ciringi bilioni 5 na milioni 500 kuria arimi mamukagira gatagati ga ciringi 5 kinyagia 10 hari o kilo ya macani. No ruhonge rwa wendia wa macani KTDA rwambire kugumirwo ni ngucanio cia utongoria mogarũrũku maya magithiaga na mbere kweherio kana kweyeheria kwa muikarĩri gĩtĩ wa hĩndĩ ĩyo David Ishoho gũgĩkinyia ngũrũtano ĩyo igoti-inĩ, na kinyagia ũmũthĩ gũtiũĩkaine kana nĩ gũtiga atigire wĩra kana nĩ gũtigithio. Maũndũ ma KTDA na chairman yama nĩ oĩ tũmageri gũpambana biũ na chairman ona mũgũte gũturabĩtũka mũgatũgobagĩra nĩ njũĩ mũtĩna thĩna no twathi kũra KTDA twakorire chairman wanyu nĩ ratigire wĩra athiĩte thabarĩ 37 na mbia ciarĩ hakuhĩ milioni 70. Thirikari mĩeri-inĩ 5 ya mbere yaragira mĩtaratara ya kũriũkia honge ici, na tũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ thirikari kũhetũkĩra mũnini wa president gĩtabania kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa mangĩkinyanĩrio, itanya rĩ kweheria arĩa metagwo broker, na no kuo mawatho ma kũramata ũrĩmi wa kahũa matungĩirwo na rĩu marĩ bunge. Even if they spend how much, even if they do what has never been done, the reforms in the coffee subsector are unstoppable. No ruhonge rwa afani rwatarire thirikari ndĩkambe kweheria athĩi a kahũa, ĩndĩ thirikari ndĩarũiguire na ĩgĩkanjĩra athĩi a kahũa marũa na meherio thoko-inĩ ya mũnanda ya kahũa Nairobi. Thirikari yatigirwo na ndoro ũthiũ kuona kahũa gakomire thoko-inĩ ya mũnanda ya Nairobi kwa ihinda rĩa mweri na nuthu. Nĩ kũgĩa no ritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrathi kũrehwo mogarũrũku, tondũ na andũ arĩa matũrĩte mamenyerete kũrĩra mũrĩmi nĩ makorwo na resistance ya igũrũ mũno. No ithuĩ nĩ tũrauga nĩ tũkũrũmanĩra na ũhoro ũyũ, tũtigire mũrĩmi at least nĩ akinya ciringi 300 harĩ kilo. Thutha wa igũtha rĩu kũrĩ thirikari, mweri wa kanana nĩguo thirikari yacokereirie thoko ya mũnanda ikiuga nĩyo ĩrĩteithagĩrĩria kwendia kahũa ka mũrĩmi. Hĩndĩ ĩno yothe mũnini wa president akĩhinyĩrĩria atongoria arĩa othe maumĩte kũrĩa kũrĩmagwo kahũa metĩkĩre kũnyita mbaru mawatho na mogarũrũku marĩa merendekithio rũhonge-inĩ rwa kahũa. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote, so ni mzuri tupigane 1 year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake. We are properly dressed in proper combat gear to fight this war because it must be won for the good of this country. No ona thengia thoko ĩyo gũcokereria kiumia kĩmwe thutha ũcio, ikonia rĩa kilo 50 rĩa kahũa ka grade ya AA rĩendagio ciringi 39,200 ũringithanĩtie na ciringi 56,000 ũrĩa rĩendagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Rũhonge-inĩ rwa macani, mweri-inĩ wa mũgwanja thirikari kũhetũkĩra mũnini wa president nĩ atabanirie mũcemanio na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũcio magomanĩte kaunti-inĩ ya Kericho na mũbango wa gũthũrima ũrĩa ũrĩmi wa macani ũngĩongerereka, kũgacĩrithia wendia wa macani o hamwe na ũrũgamĩrĩri wamo
na njĩra ya kũgathĩka mawatho mangĩteithia rũhonge rwa macani, na nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ marauga ikinya rĩa thirikari nĩ rĩanjĩtie kũrehe umithio, kuona macani marĩa marendagio $3 kana ciringi 432 harĩ kilo rĩu marendio kinyagia $8 kana ciringi 1152, na ũguo nĩ umithio harĩ arĩmi. Nĩ tũrona mũrĩmi nĩ ekũhota kuona makĩria ma ciringi 200 marorete ma 50 o he kilo. Nĩ tũrona kwĩna faida nene mũno tũreheirwo nĩ thirikari, ona makĩria mothe nginya fertilizer. Ũguo thirikari yũkĩte kũhe mũrĩmi subsidy nĩguo ahote kũrĩma macani make na agĩe na productivity ya igũrũ. Mogarũrũku-inĩ maya rũhonge rwa iria nĩruo rũtaroneka rwĩkĩrĩirwo mũno, ĩndĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ acerete kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa New KCC ya Dandora Nairobi, munini wa president augire mũbango wa thirikari nĩ kwambatĩria ikĩro cia mĩtambo ya kĩganda kĩu kĩa New KCC nĩguo kĩũnganie iria lita milioni 6 mũgarũ na lita milioni 3 iria kĩũnganagia, na gũtigĩrĩra thogora wa iria nĩ wakinya ciringi 60 harĩ o lita, na ndĩri imwe nĩ ciongereire thogora wa lita ya iria na ciringi 15 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa wathani wa President William Ruto. Mbere ĩyo tũrarĩhaga iria kuma ciringi 35, 36, no kuma o ya thirikari nĩ twambĩte rĩgoka rĩkĩambatagĩra, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrarĩha iria na thogora wa ciringi 50, na no tũrakundu ũrĩa kũrona kaguta-inĩ iria nĩ rĩkwambatĩra rĩkorwo rĩgĩkinya 55 kana na rĩkinya 60 kũringana ũrĩa tũrona kũhana. Honge-inĩ ici ithatũ arĩmi maretĩkanĩria atĩ makinya ma bata nĩ makinyũkĩtio, na onakorwo mamwe no makwarĩra mũthingi wa kũguna mũrĩmi, kũrĩ na thabarĩ ndaya ĩrĩ mbere. Irio cia ng'ombe ina goro mũno, goro mũnene mũno, tũroria thirikari ĩtĩkĩre kũnyihia thogora ũcio, eherie igoti rĩothe rĩgiĩ. Na tondũ Gachagua nĩ ararĩrĩria kahũa, mumu erwo nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ ndari ũguo atĩ oke kamacaria acirĩrĩre kahũa, tondũ ithuĩ atimia a ciringi 2 na thumuni nĩ twagĩtegea gũthomithia ciana. Mweri 9 tũthiĩ benchmarking na Deputy President Colombia, tuoka tũrĩkani na coffee bill, nĩ mwetwo na tea bill, nĩ tũgũcenjia ũrĩa majani marĩmagwo na ũrĩa mũrĩmi akoragwo akĩgĩa mbia. Nĩ wĩra ũcio nĩ tũraruta, ndĩ kwamba kwaria mũno na makĩria ndĩna rice bill nĩ ũndũ wa mwea, tondu nayo mũcere witũ nĩ ũkwenda bundi ũngĩmĩrũgamĩrĩra, na thĩinĩ wa maũndũ acio tũreka tũruga arĩmi mambe kamweke thĩinĩ wa ũtongoria wakorwo nĩ CRI na akorwo nĩ nginya Coffee Board of Kenya, tugĩte atĩ icio ciagĩrĩirwo kwanjia na arĩmi 6. Rĩu itanya rĩa mũrĩmi nĩ atĩ thĩinĩ wa mwaka wa kerĩ wa wathani wa President William Ruto, mũrĩmi nĩ akwanjĩrĩria kũhota kũiganania ithabu rĩa wĩra ũrĩa arutaga wa mũgũnda na umithio ũrĩa amũkagĩra kuma mũgũnda-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ ministry-inĩ ya ũrĩmi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.